agia horo wake na uria tumburaga horo wake mahinda maria turi guku muhuro wa riwa njitagwo Bishop John Githire ndungataga na kanitha wa Theophilus Church na ngai ni atuhotaniire na agaturirikana na njira ino na iria ingi ndirenda tuingire mahoya-ini nigetha twambiririe undu uria ngai atuharirire na nigetha tukorwo tugitwarana hamwe na inyui mahinda maria mothe ngai egukorwo atwitikiritie nigetha tunyitanire twarie kiugo kia ngai twarie uhoro wa uthamaki wa ngai na tukorwo tukimuririkania uhoro wa guka kwa Jesu Kristo muru wa ngai uria wi iguru muno nituriinyitanagira hamwe na inyui maundu-ini mothe Theophilus TV niturikoragwo turi online na niturikoragwo na maundu mothe maria ngai egutwitikiria tukorwo namo niturikoragwo na ithomo ciothe iria ngai egutwitikiria tukorwo nacio na ndiretikia ngai witu ni egutuhotanira ngai amurathime mwe haria muri aria maratwirorera mari diaspora mari bururi-ini uyu witu wa Kenya na ndiretikia ni mugututhikiriria na nitugutwarana hamwe na inyui rekei tuhoye twagutiia muno ngai witu na twagukumia ni tondu wa tha ciaku ona ni tondu wa wihokeku waku thayu ni waku na gikeno ni giaku na we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka ni ndagutiia na ndakwinyihiria ngai kigongona kia matu-ini na ndoiga ritwa riaku ni itheru na riri hinya we tugiraga guku thi guothe na ũgatugira matu-ini we niwe mwene thino ona nowe mwene matu-ini gĩtĩ giaku gĩothingu na gĩotheru ngai kigongona kia matu-ini nĩkĩo ũikarĩire ũgĩthamaka gũkũ mũhuro wa riũa ona ũgĩthamaka kũu ũtũũraga rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Jesu we ũratooririe gĩkuna kwa ngoma nĩwe ndĩrambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũrahotanire gũkũ mũhuro wa riũa nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩraninire gũkũ mũhuro wa riũa nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhũthĩria wĩra nĩ thengio nĩ tondũ ũratooririe gĩkuna kwa ngoma ona ũroima kaburi-inĩ na rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũikarĩte guoko-inĩ kuo ũrĩa kwa Jehova Jire rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani ndĩrenda kũhoera mwĩroreri wothe ũrĩa ũtwĩroreire mũndũ wothe ũratũigua na ũratwĩrorera mũndũ ũguoyohetio nĩ thĩna ũrĩa ũrekereirio gũkũ mũhuro wa riũa no nĩ tũrakena na tũgataũkwo na tũkamenya ũyũ nĩ hinya na guoko kwa ngai kũrĩ wĩra-inĩ na rĩrĩa guoko kwa ngai kwambĩrĩria wĩra gũtiũragio kĩũria nĩ mũndũ ngai ũyũ ahotanaga tondũ nĩ ngai ũyũ arutaga wĩra tondũ nĩ ngai roho wa nguo ya ngai kĩgongona gĩtheru ũrĩa ũrekereirio thĩ yothe mũthamaki wa thamaki twehererie na ũhotani waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ twĩrĩtwo wega tũtikanetigĩre imakania cia thĩ nĩ twĩrĩtwo wega tũtikanetigĩre ihuhũkanio cia thĩ no nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ũndũ ũyũ ũgũkinyĩrĩra andũ arĩa makwendete na magakumbũra arĩa mekũrĩra njĩra-inĩ ciaku nĩ mekũhonoka arĩa mekũrĩra guoko-inĩ gwaku nĩ ũkũmahotanĩra rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno mũthamaki wa thamaki ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa maũndũ mothe njũĩ we nĩwe ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma thamaki bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma itonga bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ gũtũtua ũtũtuĩte arori a wĩra waku reke tũramate wĩra ũyũ waku nginya rĩrĩa ũkũgĩra kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno tũhotanĩre mũthamaki wa thamaki tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ririkana ciana cia ngenge iria irĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ Mwathani ririkana athuri akũrũ na atumia akũrũ ririkana Ngai kĩgongona kĩa mandũ arĩa athingu arĩa makwendete na manatitheru Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ndaririkana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ndaũiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra ũririkane na ũhotanĩre naguo roho wothe wa kĩagago ũrĩa ũrekereirio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩa ũrekereirio thĩinĩ wa thĩna ĩyo yothe nĩguo ndĩraregana naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndĩretĩria andũ aku roho wa gũkindĩria na roho wa gũkũmenya wega na roho wa kuuga nĩ ũhotanaga roho wa kwambararia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ roho waguo ũthenge thĩinĩ witũ roho wa kĩagago ũthenge thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno
hotani ne waku muthamaki wa thamaki twaringa ringa murango gwa kwitikira gutuhingurira twamathia kigo giaku tumatukione ni tondu we ni we ngai uri atwendete athamaki atene muthamaki wa thamaki ni mahoyaga kirira kuri anafiaku na ni mama iguaga ni tondu marutaga wira me kindu kimwe mahinda maria turi ngai kigongona kiama ni kugite na nja tukano gatagati-ini ga thamaki na anafii gatagati-ini ka andu aria uthurite na ukamura no ndaria wendo gatagati-ini ka andu a bururi uyu ndaria uigue no gatagati-ini ka andu a bururi uyu nigetha kugia na mwerekera na mworoto wa o undu umwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno mirimu ingionekire muhuro wa riuwa athamaki ni mathaga andu mehinge kuria na kunyua athamaki ngai kigongona kia matu-ini ni mathanaga no thamaki ucio na wathani ucio kaiguika no ni thengiu ni tondu andu aku matheka ni wagarunaga uru uri uri kuo na ukarekereria kirathimo na uhotani watumanire itura ria Nineve muthamaki agiethana nginya nyamu ciehinge kuria na kunyua itikanyuithio mai na itikaheo mahuti muthamaki athana watho ucio ukiiguo ukiririkana Nineve na ukirihotanira uguo we wi Ngai uiguaga ni twetereire migambo ingi itari ya kumakia kana ya kuguoyohia kuma tunwe-ini twa thamaki magiathiriria andu gucokerera Ngai wa matu-ini Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga Ngai uria uhoyagwo na akaheana athamaki aria metikitie Ngai mutura muoyo tunwe-ini twao ndathiriria ciugo cia utoria nigetha merekerie andu kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo kigongona kiria gitacenjagia kana gikagaruruka hinya wa kwigitira gwitu tutire naguo utongo uyu ndungitugitira na ndungituhotanira no kiugo giaku nigigutuhotanira kiugo giaku nigigututongoria na kiugo giaku nigigutuhonokia ni wega muthamaki wa thamaki ni wega we Ngai uikarire gite giothingu na giotheru ndagarura meciria ma andu aku ndamaigagio guoko-ini gwaku muthamaki wa thamaki matige guoya na matige gwitigira magie na thayu ngoro-ini ciao magie na gikeno uturo-ini wao mage githagathago maikare makindiirie magwetereire ni tondu wi Ngai ni ukirie kugira kanitha waku na nduraikara ni uragira kanitha ni ndagutia na ni ndagukumia Mwathani reke tuikare twithagathagite na twiiguite ni tondu wa mahinda maria turi eheria roho wa mwitio thiini witu eheria roho wa guoya thiini witu eheria roho wa urimu thiini witu turirikane ni tondu ni uritha ndaria kirathimo kuri andu aria mari bururi-ini uyu witu wa Kenya ndaria kirathimo kuri andu aku ndakwira maririkane no mahotanire ciana citu ci mathukuru ciririkane makiinuka muthenya wa gatatu Mwathani maririkane no ni turi na undu umwe tu tugukwira tukirurugama na kiugo giaku kiria gitacenjagia kana gikagaruruka muthamaki ndario riria atuire itua Danieli ni gukararia kararirie muthamaki ni tondu wa witikio uria wari thiini wake ni tondu wa utungata uria wari thiini wake akiuga muthamaki gutingiikara uguo ona tutingiinamirira mihianano Danieli agithamaka na agithamake thiini wa roho mutheru Danieli akiaria na akiaria thiini wa roho mutheru athengeirio roho wa guoya nigitigio thamaki wa matu-ini no mwario uria waririo ni Danieli ni wa mutoraniirie ona mahinda maria aikirio irima ria miruthi muthamaki Dario ona aikanitie irima ria miruthi Ngai we ndwagire kuhotanira Danieli uguo ni ihinda ria kugaca ni ihinda ria gukararia uge wa andu athi twarie uge wa matu-ini uria utacenjagia na utagarurukaga ni ihinda ria kuga tutigwitikira kunyarirwo meciria ni mirimu ni ihinda ria kuga tutigwitikira ni ihinda ria gukararia ta Danieli gutekumakania maundu maria ndaimono ingikorwo ihaririirie tukimenya mumena Kristo ari wira-ini no Ngai ucio wahotanire Danieli nowe ukuhotanira andu ake mahinda ma mamarigiririo ni thengiu ni tondu muthamaki Dario mahinda maria aikirie Danieli irima ria miruthi we nowe watumanire athi akarutwo na akiuga Ngai wa Danieli ainamirirwo Ngai uria utungatagwo bururi uyu wa Kenya ni Ngai uria utuuraga muoyo ni Ngai muthingu Ngai mutheru no cio niwe ugutugitira no cio niwe tukuinamirira tukararitie na tugite ca ni twaregana na ikuo cia mithemba yothe ni twaregana na ikuo cia mirimu yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi muru wa Ngai uria wi iguru muno na kungikinyana ni guoko gwaku Mwathani tutikurugama ithenya-ini kurigiriria wiki uria ukwenda noguo rio undu uyu ni tondu ni muhithe kuri aria matakui na aria matakumenyete nigetha magutaukwo na makumenye wega kiugo giaku Ngai gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke no twi mwena waku Mwathani tukimenya uhoti
uhotani ni waku na tukimenya utorania ni waku twetereire kuona uri ogwika na uri okugitira andu waku na uri okumahotanira ni tondu ni uri hinya muthamaki wa thamaki ti hinya wa indo citu ti hinya wa utonga witu ona ti githomo gitu kiratugitira haha ni kiugo giaku kiria gitacenjagia kana gikagaruruka ndeiga moko-ini maku mwathani ngihitha wira uri utuhete thakame-ini ya Jesu Kristo tukiambiriria mitambo ino muthamaki wa thamaki twamiga moko-ini maku maroho maria mohaga na maria mahotomagia wira waku uyu wira ndwihotoma thiini wa ritwa ria Jesu riera riri nindaritheria na thakame ya Jesu Kristo ngitikia Ngai kigongona kia matu-ini ni ugukorwo uri hamwe na ithui twetereire gukuona na tugetera kuona uhotani waku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahona twacokia ngatho.